Bro anapiga. Anasema We bro. Kurathi atia riu? We ni worire? Tuli hana maite. Nĩ twaingĩranirwo na gũtuĩka nĩ twaikarire mũno tũngĩkaingĩranwo. Rĩu nĩ twaingĩranirwo tũthiĩte rĩu mũno. Aca tũtirĩ tũrauma tũrĩ o thĩinĩ. Ndũrĩ thĩinĩ nĩ kwega gũtirĩ kĩrĩa, gũtirĩ heho. Ĩno ĩtwĩna gũkũ thutha rĩu tũthiĩte mũno. Twambĩrĩire na mbere. Kaendaga twambiana na thutha. Nguga wendaga twambiana na thutha. Tamba ũkonja ume kĩndũ. Ũrauga kwarete ta ndigiri. Tũgere na hau. Nĩ sawa basi. We nĩ tũgũkĩona, nĩ ngũgũkĩra na mbica. Nĩ ngũkũhũrĩra. Na ũige indo wega nginya kũnyota tũrĩ anyotu. Taria na maite. Hello. Niaje mzito. Mbona kupotea hivyo bana? Job huku tunasukuma tu ile mbaya tu sana bana. Mbona siku hizi umenipotelea uniletee ile kasamo man niweze kuchangamka ile mbaya. Job tunasukuma tu kama kawaida tu. Nitakulekia. Kabla wiki moja indae tutakuwa tushamanda job mtu wangu. Sababu niko busy vile sitachekiana na kidhaa. Ndio nikutuangia manango masaa ya jioni nijue kamsande niaje buda. Na ile staff niaje man. Ile bana mtu akiwa ako haire job inawezanga kusukumika mbaya tu sana. Sawa mtunguya. Haya wacha nimpe